Thirikari ĩno ĩkĩingĩra wathani-inĩ rĩ, nĩ yahotire kũhurutĩra andũ na ĩkĩambatĩria hope yao mũno na mwĩhoko wao, na magĩtĩkia maũndũ nĩ megũcenjia. Na macenjagia kuma na rĩrĩ, kuma na andũ arĩa maracaba mũno, arĩa a thĩ. So rĩu yarĩ atĩ andũ rĩu nĩ maingĩra metereire, makambia gũcũna mĩromo, nĩ kũrĩa tũkũrĩa rĩu, rĩu maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Rĩu kĩrĩa gĩathũkirie nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici ona makĩũrio, tiga no atĩ nĩ marenda kũgweta atĩ in this area kana area ĩno, the truth nĩ ĩno, there is a lot of disillusionment, atĩ gũkua kwa mwĩhoko, andũ maũndũ marĩa metereire nĩ maga, na to kwaga, macoka mathiĩ na mbere na kwĩrorera maũndũ magĩkobobana, makĩharũrũka. Akorwo nĩ ta icio ya ihoto cia andũ rĩ, ũgakĩona anga nĩ hakinya handũ ona nĩ ta tũrorete gũcoka matukũ ma tene mũno. Haya, gũcoke gũkinye akorwo nĩ ta mathĩna macio ma mawĩra. Haya, icio ya every other day nĩ waigua anga mbeca cigana nĩ cikũiyĩtwo, mũgũnda mũna nĩ ũkũiyĩtwo, anga kĩ, na andũ aya nĩ mara associatwo na thirikari. Ĩgakĩoneka atĩrĩrĩ, haiya, ũguo ona tondũ twarĩ na mwĩhoko nĩ ithuĩ mwathiĩ gũteithia, nĩ inyuĩ mwathiaga gwĩteithia na kwanja gũthũkia na gũcambaratisha bũrũri. In the process rĩu ũgagĩkora andũ othe meroreire magakinya handũ magakorwo rĩu ũngĩkora o mũkenya na gũkũ macinani toguo woria, ũkore akenya aingĩ a kawaida rĩ, nĩ hau hakuga atĩrĩrĩ, ithuĩ korwo no tũheo mazingara marĩa magĩrĩire rĩ, twĩrutĩre mawĩra rĩ, na gũkorwo nayo economy nĩ yetĩkĩrio ĩkũre wega rĩ, ithuĩ no tũkene. No rĩu thaa ici tũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩganĩra kĩega gĩkĩkĩte haha. Na thĩna ũrĩa, okay, mũthũngũ aragia ũhoro wa rĩrĩ, make the present tolerable and the future worth waiting for. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wambe ũthondekere ũmũthĩ, tondũ rĩu ngĩgeterera rũciũ rĩ, ngĩkorwo nĩ ndarĩa kanyamũ na maũndũ makwa nĩ marathiĩ wega, no mũhaka ningĩ nyone ta rũciũ rwakwa rũrĩ rwa bata gwetererwo, ndikakĩone ta rũciũ rũtarĩ ho. Rĩu hau nĩho tũrĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũndũ ndarĩ na mwĩhoko na gũtironeka rũciũ rwĩho. So rĩu ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩ macinani harĩ andũ aingĩ. Na ndiũĩ kana ateti nĩ mamĩũĩ ũguo, tondũ ndĩreciria onao nĩ mamĩũĩ ũguo. Kĩrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, no kũ hope against hope atĩ andũ a Kenya no megũikara o ũrĩa matũraga, atĩ rĩrĩa tũkamoimĩrĩra ũguo rĩ, twambĩrĩrie kũmahe mbeca rĩ, na kũmainĩra rwĩmbo fulani nĩruo makaina. Well, I don't know, na ndikwenda gũkĩaria ũhoro wa andũ acio ĩ, but nĩ kũrorwo. Alright. Mũhunjia, nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ president kuga bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania ũkorwo ũkĩrekera Kenya, nĩ maũndũ marĩa hihi tũkĩonete makĩhanĩka ũguo, nĩguo rĩngĩ ndũgamano ĩyo ĩthiĩ ĩthirĩte. Na o ta ũrĩa tũkugĩte hau gabere, mũrĩ atongoria a makanitha, no na inyuĩ harĩ o muonere wa maũndũ ũrĩa muonaga naguo. Wa mbere no nyende kũigua woni waku waigua rĩrĩa president egũkinya handũ agatuĩka atĩ nĩ ahoya ũrekeri gwĩ bũrũri ũngĩ. Nĩ ta kuga atĩa harĩ we? Nĩ mbica njega ya kuonania one wĩ mũndũ ta president, na nĩ ara recognize hena thĩna wĩho gatagatĩ ka mabũrũri maya, na mostly from the citizens. Rogwicie nĩho hihi aragĩa na ihinda rĩa haro ĩno ya Kenya na on the social media and the like. No ũkĩgĩa na ihinda rĩa kũrikarikĩra ũhoro ũcio rĩ, andũ aya mara express frustration, na njoke thutha hanini harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩa the elders maragĩa na ihinda rĩa gũthomithia ciana ona matakwaria, just by example. Na nĩho ngũgĩa na ihinda rĩa gwĩciria kiuga kĩu kiuma kĩa mbere about perception, na tondũ rĩrĩa andũ mona kaũndũ rĩ, na nĩ magĩa na ihinda rĩa gũkarĩci na matinahota gatina addresswo, just a point of reference, eh? Nwoka haha no atuonia ũrĩa wĩkĩraga indo cia goro, mũcibi waku, thaa ciaku, nguo ciaku, na nĩ twanegena twanegena na twakwĩra direct, na ndeto ici nĩ cia gũkinyĩra, na wagĩa na opportunity ya gũcenjia ũndũ ta ũcio, no gũtirĩ ũndũ weka. Now that tells us that we are on our own. Na koguo rĩrĩa ona president aroka haha rĩ, he kaũndũ aragĩa na ihinda rĩa gũtwarĩria ũhoro wa mabũrũri maya mangĩ. No again, ndireciria nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa relationship ciao kũrĩa igũrũ. Na no hoe atĩ no gũkinye handũ ateti na atongoria aitũ rĩ, marĩgĩaga na ngoro ya gwĩciria ithuĩ andũ arĩa mamatwarĩra wabici icio gũkĩra relationship ciao tu harĩa igũrũ. Nĩ wega kũmatha, nĩ tondũ ũthii wa na mbere ona wa bũrũri wa ta Kenya rĩ, nĩ ũramata our neighbors, mabũrũri maya matũrigicĩirie. We have so many people from Uganda and Tanzania marauta biacara na makaruta mawĩra gũkũ Kenya, na kũrĩ aingĩ a Kenya me kũrĩa. Na koguo thayũ, o ta ũrĩa Jeremiah agire na ihinda rĩa kwĩra ciana cia Isiraeli, hoerai bũrũri ũcio mũrĩ thĩinĩ waguo rĩu, nĩgetha prosperity ya bũrũri ũcio yagĩa rĩ, ona inyuĩ noguo mũkũhota kũgacĩra. Na koguo he bata kũgĩa na ngwatanĩro ĩyo. However, no hoe ndĩgakorwo tu nĩ ya level ĩno, tondũ tũrĩ wanasiasa na nĩ twenda gũkavana, nĩ tondũ warora mathĩna marĩa marauma rĩu ta Tanzania magĩũka Kenya, Uganda towards Kenya rĩ, nĩ mathĩna ma leadership na no marĩa tũrang'eng'ana namo gũkũ. Koguo kũ nĩ rĩrĩa atongoria mangĩgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria andũ aya maranegena nĩkĩ ũhoro wa thirikari ya Tanzania, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kuona atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio no tũwoe na tũũrehe haha, na tũgĩe na ihinda rĩa gũikarĩra thĩ ta atongoria, twambe tũ solve maũndũ maitũ gũkũ mũciĩ. No ti tondũ nĩtũrenda kũ play one PR, kana number two, nĩ ndĩrenda kũiguithia my counterpart president wa gũkũ rĩ, nĩ ndĩramwerewa na nĩ ndamũherera. But I pray that leadership no ĩkinye handũ ĩkagĩa na ihinda rĩa kũrora andũ ao gũkĩra ũteithio na relationship ciao at that level. That is what I would say on that. Kana Ongerera, ongerera na ũkĩongagĩrĩra mũhunjia rĩ, oro hau rĩ, no nyende kũigua meciria maku ma kana rĩrĩa tũgũkinya handũ tuge mũingĩ wa Kenya kana mbeũ njĩthĩ magatuĩka atĩ nĩo rĩu makwanjĩrĩria kwĩyũrĩria kwĩ mabũrũri ta Tanzania na njĩra ya gũtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu rĩ, does it mean atĩ kwa mũhiano thirikari rĩngĩ nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaremwo nĩ kũũrĩria andũ ayo, kana nĩ mbica ya mũthemba ũrĩkũ ĩngĩkorwo ĩkiumana na ũndũ ta ũcio, ũkĩongagĩrĩra kaũndũ karĩa ũkwendaga kuga? Basically, niĩ ona korwo nĩ niĩ ndĩrorio, there is no reason ya kũherera bũrũri any on this matter. Rĩu niĩ kũringana na niĩ rĩ, nĩ atĩ maũndũ marĩa mekagwo na tũkerwo andũ nĩ mara understand, nginya a thirikari rĩ, anga mati appreciate harĩa tũkinyĩte. Tũkoretwo tũkiuga nĩ tũtuĩkĩte global village. Now ũngĩrora maũndũ marĩa marĩ na thĩna gatagatĩ ga Kenya na Uganda na Tanzania rĩ, nĩ icio cia rĩrĩ cia governance. Gen Z rĩ, irrespective mekũ rĩ, makambĩrĩria kũbira atĩrĩ, for example, case ya Tanzania nĩ kwagarara ihoto cia andũ. Na Gen Z nĩ yeciria atĩrĩrĩ, okay, na nĩkĩ kĩratũma ũguo? Tondũ rĩrĩ, okay, twĩ East Africa, the East Africa Community. Rĩu akorwo twĩ East Africa Community rĩ, rĩu nĩ wamenya twambĩrĩria gũcokanĩrĩrio rĩu rĩu in fact mabatarĩte gũikara thĩ mambie macokerie Gen Z ngatho, tondũ nĩ andũ a mbere kwambia gwĩciria ta East Africa handũ ha gwĩciria ta Kenya rĩ. O nĩ maraigua mũndũ e Uganda, tondũ twanyitanire rĩ, akorwo ena thĩna rĩ, then solidarity. Ana Tanzania rĩ, solidarity. Then kũroneka at presidents matigĩtwo hanene mũno o magĩciria Kenya, ehe, na Uganda na Tanzania, na magĩciria ũguo rĩ, ũgakora rĩu president arenda kuga nĩ andũ a Kenya mahĩtĩtie. No we are all East Africans, na nĩ kũbatarĩte kũũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ ũndũ mangĩrarorire na njĩra ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta East African presidents no tũikare thĩ na tũranie harĩa tũrora, tondũ nĩ twacokanĩrĩirie andũ, na rĩu nĩ tũrona that ĩkĩreflectwo na njĩra ya rĩrĩ, nginya thĩna woneka Tanzania rĩ, mũndũ wĩ Kenya rĩ, nĩ atĩkirie atĩ nĩ tũrĩ brothers na andũ a Tanzania. So akĩfight rĩ, tũngĩmĩona ũguo rĩ, then no twĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ manao positive, let alone the negative ones? Is there a lesson tũngĩrana haha ya atĩrĩrĩ, ũguo Gen Z mareka rĩ, hihi nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩambĩrĩria gwĩka na biacara tũmĩ enhance na ĩkũre na ĩnenehe, tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩciria not just as single countries but as East Africa? Rĩu kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, that's the way I would actually approach that. Now thĩna ũrĩa mũnyinyi ndĩreciria wonekete, Bwana Kimani, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Gen Z meka ũguo rĩ, and I'm not, by the way, supporting extremism. in the social media. Eh. That is not my point. I'm only saying the wider thinking ya atĩ mũndũ e Kenya nĩ concerned mũndũ e Tanzania akĩhinyĩrĩrio rĩ, that is positive according to me. However, nĩ kũrĩ na rĩu issue ĩrĩa ya rĩrĩ ya atĩ andũ aya ona hĩndĩ ĩyo maragĩka ũguo rĩ, we would want them to coach their words nĩgetha makorwo atĩrĩrĩ mena gĩtĩo na me ũrĩa mekũmeka, no marute mekũruta example kũ megũtongorio nĩ maũndũ marĩkũ. Na andũ arĩa angĩ nĩ ũrona ona okay, nĩ ũrona Kenya ũrĩa ciugo cikanagĩrio, ũrĩa kwaganagĩrwo gĩtĩo, ciana ici ciakũra ikĩonaga tũgĩka maũndũ macio. Rĩu o rĩ makĩ approach issue ĩyo rĩ, niĩ ndĩrona mame approach ũrĩa tũ approachanaga gũkũ ĩ. Rĩu kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ, before we even start apologizing, can we do an introspection? Twambĩrĩrie kwĩrora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ twĩkĩte ũru to these young people, nĩgetha tũmathondeke, nĩgetha the East African thinking should be allowed to remain. However, tũkĩmateithia atĩrĩrĩ, we mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra rĩ na mũndũ wĩ ũtongoria-inĩ rĩ, ona ũkĩmũ correct rĩ, at least nĩ ũgeragĩra only that aspect. Kaũndũ ta kau ũguo. No rĩu rĩ, ndaigua uga atĩ president ndarabatiĩ ona gũcũnga mũhera. But then nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Afrika irathĩro, na to Kenya, Uganda na Tanzania, nĩ nginya Sudan, Congo na mabũrũri maya mangĩ makĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Angĩkĩaga atĩa kũhoya mũhera rĩrĩa maũndũ marahana ta marahĩngĩcana na nĩwe mũtongoria? Okay, niĩ ndĩrenda kũmĩona atĩrĩrĩ, arahoya mũhera especially nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ nĩ andũ a Kenya maraingĩrĩra bũrũri ũngĩ. Na niĩ ndĩrenda kũmĩona atĩrĩrĩ, andũ a Kenya na Tanzania na Uganda na Sudan nĩ brothers in the East African thing. O harĩa honeka ũru rĩ, marĩtie rĩ, there should not be, it should not, ndĩbatarĩte gũkorwo tondũ korwo nĩ rĩrĩ, korwo nĩ mũhera aratũhoya atwĩre ona ithuĩ nĩ tũhĩtĩirio somewhere. Rĩu ĩto ta rĩu rĩ, okay, Gen Z acio rĩ, ithuĩ matikĩrĩ o Kenya. Akorwo nĩ kũrĩ kaũndũ koru mekĩte, ithuĩ tũrahoetwo kũhe mũhera. I mean, why Tanzania na magĩka ũguo rĩ, ona kĩrĩa mekire nĩ atĩrĩrĩ, twamera nĩ gwatuĩka East Africa rĩ, they actually took it East Africa. Rĩu ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ o Kenya, na and it is the top leadership. All right. Yeah. If you just allow me. Yes. Ndĩciria nĩ ũhoro wa gũcokia kĩũria, you know, the question nĩkĩo tũrarigwo nĩ kĩrĩkũ in this context. Tondũ rĩrĩa wathiĩ gũcokera gũcũnga mũhera, andũ acio maingĩrire mehia-inĩ macio nĩkĩ? Hau nĩho tũbatiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria kĩrĩa kĩa mbere, nĩgetha onokorwo nĩ tũracũnga mũhera mwena ũrĩa rĩ, then aya angĩ nao ahĩtia rĩ, so to say, nĩkĩ mahĩtĩirio ha? Tondũ no hinya mũno mũndũ okĩre tu o ũguo ĩ, ambie iũndũ. No nginya twĩyũrie nĩ tũracũnga mũhera, but nao aya nĩgetha maigue satisfied, because this is the justice system, twauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩraritũha na nĩ ĩkũrema gũkorwo ĩrĩ governable kũngĩkinyĩrĩra we ũroka tu na kĩũndũ gĩaku tondũ nĩwe ithe wa rũrĩrĩ kana ithe wa mũciĩ na ũrenda andũ mabuate gacĩra fulani, no kĩrĩa arĩa marĩcaga rĩ gĩtinandreswo. When you just take justice on one way, no kenda kuonia arĩa nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwahĩtĩirio, nĩ ũndũ ũcio nĩ twahoya mũhera, poleni sana. Aya wamatigako wamera one inyuĩ mũrĩ ehia, mũrĩ imaramari, mũrĩ iũndũ icio ciothe. Na koguo rũciũ rwao tondũ nĩ mamenya marĩka nĩ kwĩrũĩrĩra na kuoya matharaita maumagare barabara. So the question that should be answered ni what is the source of all this? When we answer the right question, nĩ tũkũhota kũgĩa na governable society na andũ othe maigue nĩ madirĩ respected kana ndikĩtio nja, but ithuothe rĩ tũrĩ a mũciĩ ũmwe na nĩ harĩ ũndũ ũrĩa nĩ kũrĩ kũrĩa tũrerekera. Are you saying kana ũrauga atĩ president ara ndũĩ gũkĩragwo na mwana ahũragwo agĩcokagio na mũciĩ, na kiugo kĩa mbere nĩ amba ahana nĩ ama apologize kana nĩ ahoya mũhera kũrĩ Gen Z, na kiugo gĩa kerĩ acoka amonanie nĩ ta matarĩ andũ mareka maũndũ mega na njĩra ya kũhoya mũhera kũrĩa Tanzania. Nĩguo ũrauga? Mbica nĩyo ĩrauma haha atĩrĩrĩ, nĩ twamũhoya mũhera tondũ wa maũndũ marĩa mamũhanĩkĩire kuma kũrĩ thirikari yakwa thĩinĩ wa kuma 2020, you know, June last year. But haha angĩ rĩ, naho nĩ araringa kĩongo akauga atĩrĩrĩ, nĩ mũbatiĩ nĩ kũgĩa mĩtugo na nĩkĩo niĩ ngũthiĩ ngahere nĩ ũndũ wa mehia manyu. No hau haraherwo nĩ ũndũ wa mehia manyu, which is okay. Nĩ abatiĩ nĩ gũka uge atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, by the way, nĩ mwahĩtĩirio. Koguo na inyuĩ atongoria arĩa mũrahĩtĩirie ciana ciakwa rĩ, mwĩbangei nĩgetha next time rĩ mũtikanakĩre raini fulani. Tondũ onokorwo no ciana rĩ, ciĩna right ciao na mena kĩrĩa moĩ nĩkĩo gĩ kĩao. So hau nĩ habatiĩ nĩ gũkorwo hena balance. But rĩrĩa wamatindĩka ũguo o mwena ũmwe, rũciũ maũndũ ona makaritũha gũkĩra ũrĩa marĩ ũmũthĩ. Na hihi mũhunjia, njĩra ĩyo ndĩngĩrahũthire kĩũria kĩu mũhunjia ararĩria ũhoro wakĩo na njĩra ya gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩragitĩra ihoto cia Kenya, ta ũrĩa rĩngĩ twakĩonire Martha Karua nĩ megũcokio, arũĩrĩria ihoto cia mũingĩ ya kina Boniface Mwangi makorwo nĩ magũthiĩ kũrĩa makanyitwo, tũgacoka tũkaigua cabinet secretary, prime minister akĩaria mĩario hihi ĩhana tarĩ ya kũnyitanĩra na maũndũ macio marathiĩ na mbere. Ndũgwĩciria hau nĩho thirikari ĩngĩambĩrĩirie nĩguo tũtigakinye haha ha Gen Z gũkorwo nĩ mekwĩyũrĩria? Okay, mathĩna marĩa mara address issue-inĩ ĩno rĩ, mathĩna marĩa okay issue ĩrĩa ĩra apologize-rwo rĩ, nĩ mathĩna megũkosetwo nũ. One, okay, Gen Z ndĩrĩ handũ yuma. Kuma andũ a Kenya arĩa a wendi mwega na arĩa meciragia ta human beings mathiĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mareciria na mekwenda kũrũgama in solidarity na mena right ciao, makinya rĩ, ihoto ciao ciaunwo. Ihoto ciao ciaunwo rĩ, okay, thirikari ya Kenya yarora na kũngĩ, raia ao magĩtecwo. Haya, rĩu gwatigara atĩrĩrĩ, nĩ amatigarĩtie kahinya a Kenya mangĩteithia ona in some way, at least to put in a statement. Nĩ Gen Z. Gen Z nao rĩ, makĩhũthĩra njĩra yao. It is only the na ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndirenda ona kũma blame mũno niĩ kũringana na niĩ, tondũ rĩu rĩ, Gen Z rĩ moka kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aitũ na nĩ a Kenya, na ona andũ acio tũgũthiaga gũteithia Tanzania no aitũ. No rĩu thĩna wĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mauma merane hau mũtineka wega nĩ andũ akwa mwahinyĩrĩria, akorwo nĩ arĩa andũ ake president rĩ, nĩwe ũkũbatarĩte kwamba kwaria na thirikari yake atĩ ihoto cia andũ nĩ ciunĩtwo. Nĩ wonaga America, for example, na European countries tunaga ihoto cia andũ gũkũ makaria. Why would it be na matikoragwo nĩ Kenyans, hatirĩ handũ hamwe mu America. Why would it be atĩ ihoto cia Kenya nĩ ciaunĩrwo bũrũri ũngĩ, no ciaunĩrwo bũrũri ũngĩ rĩ, makira andũ arĩa maria makiuga, you know, toguo America yaragia atĩ ihoto cia andũ nĩ ciaunwo, only that their method of saying it may be different from others. Rĩu twoka twauga atĩrĩrĩ, nĩ tũramũherera. So marageria kuga atĩrĩrĩ, the message president araheana nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ twanyitanĩire noguo mwekire, ũguo arĩa mararirie against yo rĩ, nĩ twamũherera, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie ta inyuĩ na tũrona maũndũ ta inyuĩ. Definitely harĩ Gen Z rĩ, ndũngĩcoka ũmere nĩ wamaherera. Hĩndĩ ĩrĩa ũrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũkambĩrĩria kũmonania na mbica ya mĩkora, andũ oru, andũ magera ngero, andũ mamũruma, andũ meka atĩa, just like that. Korwo ona kaba kũngĩra na gesture ya rĩrĩ ya kuga nĩ harĩ maũndũ mekĩtwo matarĩ mega, na ithuĩ ta East African presidents nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũmarore, na tũkĩmarora rĩ, nĩ tũgũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ hekĩkĩte mahĩtia mĩena yerĩ, na hihi tũkaranĩria thutha ũcio. No rĩu ĩno nĩ atĩ okay, nĩ twamũherera Tanzania na Uganda. So meaning twahera nĩkĩ? Tondũ ciana citũ nĩ ciagerire ngero, meaning inyuĩ mũtirĩ ũndũ mwekire mũru, ũguo mwekire rĩ, twanyitanĩra naguo. Alright, nĩ tũgũkĩona kana thirikari hihi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio kũgerera ministry ya maũndũ ma na nja, na hihi tũkĩone kana kwĩ mĩario ĩkumĩra. No ningĩ tũgũthiĩ ũguo tũtirihĩte mũhunjia, nĩ tuonete bũrũri wa Kenya ũgĩkuruhana na mabũrũri mangĩ na njĩra ĩtarĩ njega matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na President William Ruto na thirikari yake magakorwo makĩũrio ciũria nyingĩ cia nĩ atĩa bũrũri wa Kenya ũrekora ica ikuhĩ rĩu nĩ bũrũri wa Tanzania. Maũndũ macio tũrakĩarĩria ũhoro wamo haha, nĩ twĩrĩgĩte kuona bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Congo gũkiumĩra njiriri, tũkona bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Sudan na bũrũri wa nginya South Sudan, gũgakorwo kwĩna tũmaũndũ tũrathiĩ ũguo tũkahĩngĩcana. the diplomatic issues cikeyumĩria na njĩra hihi njarie rĩ, Kenya ĩbatiĩ nĩ gwĩka atĩa nĩguo ĩtige gũikara ĩgĩkuruhanaga na mabũrũri mangĩ na njĩra ĩtarĩ njega, korwo no ũheo kanya kau ga kũheana woni? Tondũ nĩ kũrĩ mawatho marĩa magavanaga these diplomatic embassies and the like, nicio tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩ nacio, tũtige maũndũ maingĩ hihi ma PR, no tũgĩe na ihinda rĩa kũrũgama na kĩhoto. One, tũrĩ na mũrigo wa bũrũri wa Kenya wĩ mbere, then maũndũ maya mangĩ mothe rĩ matuĩke ma kũbuata, nĩ tondũ rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa gũkĩrũka na tũgĩe na ihinda hihi rĩa kũingĩra, tondũ rĩu ngĩririkana haro ĩrĩa yarĩ ho na Sudan, nĩ kaũndũ nĩ tũrenda mũtongoria ũrĩa ũronekana arĩ rebel kuo akorwo arĩ mũrata witũ, then it becomes quite a big challenge. And kone tũngĩgĩa na ihinda rĩa kũrũgama na principle ya atĩ ithuĩ twĩ bũrũri, nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarũgamĩrĩra, na tũrarũgamĩrĩra ũgacĩru wa mabũrũri maya mangĩ, na tũtikwenda kuoya kĩrĩa kĩronekana nĩ thũ ya kũrĩa nigetha gĩtuĩke nĩ gĩoka gĩatuĩka mũrata witũ, na nigetha tweherere haro ici unnecessary, I would call them unnecessary, na nigetha tũhote kũgĩa na ũtongoria ũragĩa na ihinda rĩa kũvalue thayũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Na number two, atongoria matarĩ eyendi, because on the other hand nĩ harĩ harĩa ũgũkora nĩ tondũ wa interest ciakwa rĩ, personal interest, ngagĩa na ihinda rĩa kũ break maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo ho nigetha hote kwamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa. So korwo nĩ tũngĩeheria selfishness, na tũgĩe na ihinda rĩa gũikara atĩ atongoria aitũ no magĩe na mbica ĩyo nene, mbica ya bũrũri witũ wega, ũgacĩru. Ngaririkana kũrĩ akenya me mabũrũri macio na nĩo maradependwo nao gũkũ mũciĩ, then that broader kind of a system ya meciria ĩtuĩke ya gũtũcenjia na ĩtũme andũ aitũ maikare matĩkĩte kũrĩa marĩ, na ithuĩ tũtĩe arĩa me gũkũ nĩ tondũ wa kwenda thayũ na gwĩciria ũhoro wa the broader picture as compared to the very personal selfish gains iria atongoria aitũ hihi mahanyũkagĩra mũno. Can I say something? Ĩĩ. Bũrũri ũrindĩtaga kaingĩ na kũhĩtũkĩra structure ya foreign policy. Nĩ ndĩreciria Kenya nĩ ĩrabatara kũ rethink what I don't know, the Kenya Kwanza government ndiũĩ foreign policy yao mabĩbĩcire na kĩ. Ũngĩrora rĩ, nĩ ta ndĩrona ta kũrĩ na too much activism thĩinĩ wa thirikari as opposed to sound foreign policy principles. Ũngĩrora tũmaũndũ tũrĩa tũtũmĩte tũhĩtanie na mabũrũri macio rĩ, nĩ actually tũmaũndũ tũrĩa funny twa activism. For example, Congo nĩ kwagĩa na mathĩna. Presidents nĩ marĩ thimũ na nĩ na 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 nĩ ũĩ Na nĩ moyaine. Na nĩ moyaine na no mahote gũkorwo ũkĩgweta kĩndũ rĩ. For example, the president ahiũhire kũgweta kĩndũ which was very embarrassing, agĩcoka agĩkora kĩndũ kĩu rĩ already rĩu nĩ marorete kũhĩtania na president wa Rwanda, and then nĩwe wabataĩte gũkorwo agĩta mũcemanio, so he had to go back on his words na kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Iũndũ ici cia gũteng'era ũguo ndũngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩũĩ ũte kũmenyera ũteti, kũmenyera ũteti nĩ kĩndũ kĩũru, tondũ ũteti ũrĩa warĩrĩ wa no kũgweta maũndũ. Mwatuĩka thirikari rĩ, nĩ mũbataire kũririkana atĩrĩrĩ, mwakorwo nĩ kũrĩ na issue yaumĩra, before you make any statement mũkorwo mwĩna information enough na nĩ mũramenya nĩ foreign policy yanyu, mũsimamo ũcio wanyu rĩ, ona mwawaria nginya ona gwathio kũ nĩ mũkũrũgama na mũsimamo ũcio, gũkĩra gũkorwo mwarie ta ndũĩ Kenya nĩ twaragia tu ithuĩ ta ateti na tũgacenjia maũndũ, ũmũthĩ ngauga nĩ ngugĩte, rũciũ ngauga ndikugĩte. Rĩu iũndũ icio rĩ, ũkore mwĩ thirikari nĩ mwaingĩrire thirikari no anga mũtirĩ mwaririkana. In any case, international community ti Kenya. Kenya nĩ kuo ithuĩ tũgũkiragĩrĩria o ũguo wauga rĩ, ona wagarũrũka rĩ, ona wagera njĩra ĩrĩkũ rĩ, tũtikũmaka. No international community, every word you make as a president or even as a government has implications na nĩ gũkorwo nĩ kuga kana tarĩu for example issue again ya Sudan ya atĩ nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na mathĩna, and you know Bũrũri ndũgirĩtio andũ arĩa ona mangĩhũrwo kũingĩra Kenya matingĩgirio. But gũkorwo nĩ mwetĩkĩra kũingĩra into issue ya atĩ ona nĩ mũgũikarĩte metha-inĩ nao na kwĩna thirikari soundly elected mũtacikĩte nginya opinion yayo over such a meeting, rĩu ũgũkora nĩ kwagĩa na mathĩna macio ma atĩ ũmũthĩ kũrĩkoragwo thĩna ũyũ, rũciũ gũgakorwo thĩna ũyũ. So I think mie ingĩ advise atĩrĩrĩ, let them review their foreign policy nĩgetha mabasage their decisions on that. All right. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria macio Reverend Kuria na Reverend Ndegwa kuma kũrĩa Dagoretti na kuma kũrĩa Gatundu, nĩ Gatundu South kana South, yeah. Gatundu South. Asanteni sana. No nĩ ngwenda tũtanarĩkĩrĩria wega biũ, ngorwo ndingĩmũhe ndagĩka ĩno tondũ nĩ ngwĩciria nĩ mũĩ atĩ nĩ tũrorirwo nĩ Professor Ngugi Njoroge, nĩ mwandĩki ũtĩĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Professor Ngugi Njoroge, nĩ ngwenda ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe tu mũcakae tũthiĩte guo tũrĩkĩtie na ũkiuge kiugo kĩa mũico na ũgeithie andũ a kũrĩa Dagoretti. Ya, no tuge nĩ tũratigirwo nĩ ndungata njega na ya bata mũno ya mwena-inĩ wa literature, na nĩ akoretwo you know, arĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa the social justice system, na koguo nĩ tũkũmũcakaya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakĩhoya Ngai omĩrĩrie famĩlĩ yake, na tũhoe Ngai atĩ no arĩ itugĩ cia bata ta icio thĩinĩ wa bũrũri na system itũ, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata. Maybe kũrĩ thirikari nĩ tondũ nĩ njũĩ no maikũigua ũhoro ũyũ na nĩ matũthikagĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa thayũ na ũrũmwe. He indo inya ingĩgĩa na ihinda rĩa kũgweta, na kĩndũ kĩa mbere nĩ the justice, kĩhoto, wa kerĩ nĩ wendo, wa gatatũ nĩ ũhoro wa freedom, you know, the general freedoms, iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩheo a Kenya othe, na nĩgetha kũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mabũrũri maitũ, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũma, nĩgetha kĩrĩa kĩrario kuma kũrĩ thirikari na institutions cia thirikari gĩgakorwo nĩ kĩrakinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Na kũrĩ ithuĩ as citizens and more so from the church, reke tũririkane twĩna wĩra wa kũhoera thirikari, nĩ tondũ ũguo nĩguo Bibilia twathĩte, na nĩgetha kwagĩrĩre. Na kũrĩ andũ arĩa Ngai atũhete tũtungate matũ-inĩ ma Dagoretti, Mwathani aromũrathima, arokire kũmũtuga, tũkĩrũgamĩrĩra kĩhoto, nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you mũno Reverend Kuria, sekondi 30. Wow. Uge ũhoro ũgĩcakayaga Professor. Ngwĩciria nĩ ngwenda kuga nĩ tũkũheana ndũmĩrĩri ya macakaya and pole sana nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, mũthuri ũcio mwega, nĩ arutĩte wĩra wa kũiga foundation iria ciakirwo democracy ya bũrũri ũyũ, and therefore to that family nĩ tũkuga poleni sana, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thirikari ya Kenya nĩ tũkũhoera thirikari tondũ nĩ jukumu itũ ta kanitha, nĩgetha ĩhote kũrũgama, ĩhote kũrutĩra andũ wĩra, na ĩhote kũrũgamĩrĩra o kĩndũ kĩmwe, the truth. Thank you. Thank you mũno. Asante sana. Mwacoka kũrĩa Gatundu na Dagoretti mũthiĩ mũgeithanie mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na kanya kangĩ ga kwaranĩrio maũndũ megiĩ ũtongoria na ũteti na ũrĩa bũrũri ũgĩikaire, tondũ mũkĩrĩ ritho rĩa mũingĩ mwĩ mwena wa kanitha, na nĩ ngatho mũno. Tuma gũkũ studio tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na ũrũmwe wa bũrũri, na tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ na